Utongoria nĩ kĩndũ kĩna bata mũno. Tũtigũcoka gũthuraga mũndũ tondũ nĩ oka na ndege agatiga atũthugumĩra agacoka akathi. Ĩyo nĩ tware na tũtigũthira mũndũ tondũ wĩna mbia. Mĩario ĩno ya ngavana wa Kĩrĩnyaga akĩnyũrũria mwonjoria ũmwe gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩyo ĩrurumũrĩte marũrũ kuma kũrĩ ma MCA a gĩcigo gĩkĩ makiuga no nginya ahoe aikari a Kĩrĩnyaga ũrekeri. Igongona-inĩ rĩa kũhurũkia nyina wa MCA wa wondi ya Mũtithi, Jinaro Njamumo, nĩkuo MCAs aya monire mweke wa gũũkĩrĩra Ngavana Ndathi. Matongoretio nĩ MCA mũthure George Kagori, maugĩte wona aga gwĩka ũũ nĩmekũrũrũngana nginya wabici-inĩ yake. We are giving you an ultimatum of 48 hours. You have to apologize to the women of Kirinyaga. Hapo ni sawa sawa? No nginyagia acunge muhera kuri atumia ma Kirinyaga. Sawa sawa? Nĩ mathiĩte na mbere kuga matiramakio nĩ thiriti gatagatĩ kao na Ngavana Ndathi, kĩrĩa marenda nĩ ũthii wa na mbere na no nginya morie ciũria wakorwo matirona wĩra ũrĩa amarutĩire. Niĩ ndĩrona ndanĩmĩirwo barabara, ndĩrokire kũrĩmĩrwo barabara nĩ Wangũi wa Ngĩrĩcĩ, hakuna mtu mwingine amenilimia kwangu. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩ na nĩ tũrabe thirikari mbeca na ĩtĩratũrĩmĩra rĩ, githĩ ndĩagĩrĩirwo kũria kĩũria? Tũtianathurwo tũgatume ndũgũ, twathurirwo tũkarutĩre andũ ma Kĩrĩnyaga ndũĩ wĩra, na twathurwo tũkarutĩre andũ a Kĩrĩnyaga wĩra rĩ, ũmwe wa wĩra witũ ta andũ arĩa athure nĩ kũrora mawĩra ũrĩa mararutwo. Handũ-inĩ hake, mwonjoria Wangũi wa Ngĩrĩcĩ ũrĩa ũkoretwo agĩtwarithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩaugĩte no egũthiĩ na mbere gũteithia aikari a Kĩrĩnyaga. Nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũthondeka barabara, gũtĩ barabara irũgamĩtue ona twarumwa, Bwana asifiwe, tondũ nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩwe abeanaga na fedha na dhahabu zinatoka kwa nani? Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩgĩna, ma MCA aya maugĩte Gũtirĩ mbeca maregete kũhĩtũkĩria Ngavana Ndathi na atĩ kĩrĩa makoretwo makĩhũranĩra nĩ gũtigĩrĩra nĩ mona wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na mbeca iria makoretwo makĩhĩtũkia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.